Kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ ũrĩa ũkoretwo wĩna kĩriga kaunti-inĩ ya Kisii mwena wa South Mugirango, rĩu ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ nĩmatũmĩtwo mwena ũyũ na nĩguo gwĩka ũthuthuria wĩgĩmainie na mũrimũ ũyũ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte atĩ ataaramu nĩmatũmĩtwo mwena ũyũ na nĩguo kuoya ithimi cia mũrimũ ũrĩa ndariri ciaguo ũmenyekete. Nĩ wega ũkoragwo wĩ tayarĩ na gũkorwo tayarĩ nĩ kwĩharĩria gwĩthambaga njara ũgekĩra environment yaku ĩgakoragwo ĩ nderu, no mũrimũ ũcio nĩ tũreka investigations, teams cia national government na county government nĩ maroca sample nĩguo tũmenye nĩ mũrimũ ũrĩkũ. Nĩ ũrakorwo na kũbarwa, magakorwo mũndũ ena fever, mũndũ ena dizziness na ĩgakoragwa nĩ ĩrathiria mũndũ hinya mũno mũno mũno. Koguo nĩ tũrarũmĩrĩria tuone mũrimũ ũcio nĩ mũrimũ ũrĩkũ, koguo tũtigakorwo na wasiwasi. Muthoni oho nĩ ateteire mũbango mũgima wa ũrigiti wa SHA na ũrĩa augĩte atĩ ona thengia wa gũkorwo wĩna mageca nĩ mambĩkĩte mũbango wa kũrũnga mageca macio na nĩguo ũhote gũtungatĩra mũingĩ. Oho nĩ orĩtie thibitarĩ cia ndini na cia andũ kĩũmbe metĩkĩre kunanĩra njũng'wa na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ĩrĩa ĩtumũkĩte mathibitarĩ-inĩ maya na marĩa makoretwo makĩrega gũtungatĩra arwaru arĩa marĩ na kandi cia SHA. Korwo kuna tashwishi kidogo kana kuna maundu matekitwe matarekebishitwe thiini wa nyue SHA na ene thibitari, tutiga punish mundu uria murwaru, tondu guti murwaru wa thirikari na guti murwaru wa private. Ũũ nĩ thutha wa atongoria kaunti-inĩ ĩno gũkorwo magĩtetia mũtaratara ũyũ na ũrĩa maugĩte atĩ wĩna mĩhĩnga rita makĩũria Muthoni akorwo akĩũrora. SHA ti popular. SHA nĩ ĩrahũra thirikari, SHA nĩ ĩratũhũrithia, nĩ ĩratũcambithia, na ĩratũcambithia tondũ kwĩna maũndũ mate raini magĩrĩirwo gũtwarwo raini. Mũbango ũcio no ũteithie andũ aitũ nĩ tũrorerwo mathĩna macio me kũu nĩgetha mami witũ, baba witũ, my brother, my sister athiĩ thibitarĩ agakora SHA ĩraruta wĩra, SHA ĩramũtungata na ĩkamũrĩhĩra mbirũ yake. Mũndũ ena 20,000 ta he madam ũkũnjĩra haha na ndiraigua auga aroĩ nĩ ekũrĩhĩrwo mwarĩ e thibitarĩ 60,000, ararĩhĩirwo 15, arerwo icio ingĩ thiĩ ũkarĩhe. Ithuĩ ndũgũkĩona handũ hau na tũrĩragwo tũrĩinũkaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma wa Mũmũ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.